imenya ndukane gwatanie na inyui cia njohi ona kana andu aria metagwo ndĩa nyama nĩ gũkorwo mũnyui njohi no rĩa kĩrĩi acio makinyaga rũcinĩ gũkĩara mũrũ wakwa ũgũta wĩhumbithagia mũndũ matangari mũrũ wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega rũme mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo kĩmenye ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma ti ũgĩ o ũguo nĩ wakorwo na marigĩrĩria mega nĩ mũndũ ahota kũigua atĩ na thutha mwega ecirie atĩ wa mwĩrĩ anjie kũringithania ũrĩa wĩragwo wa ndũrũme na atĩrĩrĩ na ti ũgĩ wa PhD na atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ mũgaga atĩ gũcũna mũruru ũrĩa atĩ yambĩte gũcũna mame mũruru ũguo rĩu to language ya rĩrĩ ya angorwo hena ciana itinamenya nĩkĩmauga nĩ tondũ ũngĩkiuga atĩ openly nĩ kuna ndeto rũkomo thank you no kairakiunwo atĩ kaĩ no he maũndũ anga marario maũndũ matatwaranaga tondũ wa rĩrĩ ndũngiuma gwĩka ũru ũcoke ũru ũcio uge atĩ nyuma gũcũna mũruru gwĩtagwo rĩrĩ nĩ harĩa tugaga kũhaka mehia rangi kũgarũra ũndũ ũrĩa mũru na mũnungu kenda gũthondeka nĩ mwega tũgeithia andũ aya tene nĩ tene gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũnyitanĩire na my brother Mwarimũ Ruco na my brother Karĩithi moto itũ ĩkoragwo ĩkũgathĩrĩria Ngai mwene hinya wothe atĩ akoragwo na wariĩ kwĩrĩera niwe ũĩ rĩera rĩigana atĩa yes mũigana wa gũtarĩre yes atĩ nĩoĩ mũigana wa njuĩrĩ ciaku tarũ ũguo naiguo ũngĩnjĩra ndare rĩ ona ndũnjĩre ndare thaa ici tiga rĩu njuĩrĩ ona no ndare ngũmba ĩmwe tiga ngũmba actually ona ndũngĩtara ona ndũngĩoya ikinya rĩa gũtara ona no ũhũre Ruco mwĩre na kũringana na ndona kambũri ndarĩ sawa mũndũ ũcio aranjĩra ndare nderu nĩ serious mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ mũro tũthiĩ tũmũrore nĩ ũranyita Ngai ũcio nĩ mũthingu mũno na niĩ reke ngwĩre nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Karĩithi na indo ciothe ci mũhuro wa riũa nĩ ũranyita angĩkorwo we thaa ici haha thutha kuma rĩrĩa waciarirwo no ũthire Kenya ũthiĩ ũigĩrwo gĩcicio kĩngĩ na thutha he handũ rahĩtia he handũ rabatara rĩu nĩ rĩrĩ he gĩkĩro arendwo ime athiĩ gĩkĩro kĩega he handũ rau rahĩtia ndauga atĩa atĩ nĩ wĩtĩkagia nĩ kũrĩ Ngai kaĩ na nganja na mũndũ wĩtĩkagia reke ngũrie atĩrĩ ũngiumĩra haha bara no nengere mũndũ thimũ atĩ ndwarĩra mũciĩ ndingĩmwĩtĩkia no mwĩtĩkie no wĩtĩkirie mũndũ toĩ no wĩtĩkirie no mũndũ ũĩ nĩ kũmenya nĩ agũtwara koguo nĩ kwĩhoka na nĩ ũndũ wa kũmũmenya ũkuga ũcio nĩ njũĩ koguo yani ũndũ ũrĩa wĩna nganja naguo nĩguo wĩtĩkagia wĩna nganja na Ngai ũngĩũrĩo thimũ nĩ koguo Ngai nĩ ũmũĩ kana nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ ĩni ũngĩũrĩo nĩ thimũ nĩ mũndũ mwĩhokete ndacemania na mũndũ anjĩra ndĩmũne 10,000 nĩ ekũnginyĩria harĩa ngũtwara kĩreke tũkĩmwĩtĩkie nĩ egũkinyia no ũngĩũrĩo wĩrwo nĩ Ruco nĩ ũkuga atĩa ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio no tũmwĩhoke mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku ũcio ũĩ ũbatiĩ kũmwĩhoka nĩ mwĩhokeku kũmũmenya aya andũ maugaga nĩ metĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai makorwo me 50-50 rĩu mũndũ ũcio kĩrĩtwo nĩ Saitani mararĩwa atĩrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa Hibirania atĩ wĩtĩkio nĩ wĩira wa maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho ndũrenda kuga Ngai ndarĩ ho rĩu ũkaenda gũtua teho Ngai nĩ ũrabatara ũtue teho kana ũrabatara kũmenya eho
Atiorona niwe wagi ni gutua to tari ho. Wambe wikunye wigue kana wiho. Ĩni. Atiorona arayo pruvera gukira. We ona ũngĩgĩkunya ũkore wĩcirie wĩho no Ngai akĩrona rona ndũrĩ. We no agũpruvere makĩria. Ngai ũcio nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muuma andũ. Na nĩ wega andũ magathi magĩthomaga. Ti gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai ekuo. Nĩ kũmenya. Tondũ nĩ kũmenya. Ndakora ũngĩmenya rĩu Saitani no akũrutire. Saitani no akũheire ũhoro. Saitani amwĩrũgira kũmuona rĩu ngĩanjia rĩu ũcoke na ndaimono cithia ici inainĩte. Ũcoke ũkore nĩ gwĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia ũkore nginya ndaimono nĩ cia gũcinda. Tondũ nĩ ciainaina wendo irainaina. Tondũ nĩ irainaina na wendo irainaina. Wendo irainaina. Nĩ kũrĩ mũndũ kai. Ndaimono ciĩtĩkĩtire irainaina magego magũthanagia ta kwĩna. Ona ndigwĩciria ona tiga ũguo maandĩko maugaga atĩrĩ angĩkorwo wĩtĩkio wanyu ũkũigana hĩndĩ. Ona ti wĩtĩkio. Nĩ kũgarũrwo kwa nĩ gũkungĩrio wara. Nĩ rĩrĩ nona rĩrĩ rĩtwa Faith na Faithful marĩtwa nĩ makuanĩrĩirie Mũroma eheririe fu tondũ Faithful agĩkĩra Faith theri wĩhokeku akĩrĩ wĩhokeku wanyu ũngĩkorwo wigana ũguo tũtikoragwo ti wĩtĩkio wĩhokeku. Na njigua andũ makĩrwo atĩ nĩ kĩrĩma nĩ karĩma ka hau hanyu karĩa mwĩtaga karĩma ka nũgũ nĩ karogoe tikanjio karogoe nĩ karĩma ona karogoe wamĩmenya thutha nĩ karĩma kau ũrathiĩ gũthamio karehe hanyu ũhĩe wakwa wothe ndũkĩrĩ karogoe Ngai waikaraga kwe Ngai rĩu kuma kĩhingo gũthiĩ Fuani na mĩtĩ mĩingĩ na kĩ gwĩtagwo atĩa Bagaria Kĩanjoya rĩu hau nĩ ha hau twathiaga Macakaya Kĩanjoya gwaku kũngĩakuire mũndũ nĩ mwakĩaga mwĩ bara rĩu kũnjũria kana nĩ njũĩ karogoe nĩ ta ngũrĩte kana nĩ ũĩ nja watho arĩa ngũraga gĩtũngũrũ hau ndikĩnyuĩte kanamba mũno ona ĩna kĩrĩa na makari hau ndikĩnyuĩte kanamba nĩ gwa kanamba rĩu ũtigacanga ici andũ menyuithagia kanamba karĩa keragwo special ka Kĩhara na karĩa ti karĩa ũnyuaga atĩ ũigĩte gĩkombe thĩ nĩ waigĩrĩra haha ekanyenya mũndũ ahingĩte maitho ndio mwaka wa tũindo tũgũkorwo wiki thikĩrĩria gatarĩ maũndũ marĩa tũkuaga ma kwĩyoha thikĩrĩria hĩndĩ ĩyo mbeca ci haha ũyũ muma namba haha ũguo nja watho na gataũni kau kanyu mũkwenda mũmenye ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere kohorwo kombo-inĩ ũcio gatithiaga na mbere na ndĩronire harĩa stage harĩa ĩtagwo atĩa stage ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ Naikuru nĩ mũrarire kĩwanja kĩu ndonire kĩrigĩtwo na mabati gĩkĩ kĩaragwo mbembe opposite reri kĩu kĩwanja takĩrĩ kĩa mũndũ nĩkĩrĩe already kĩu kĩwanja nĩ kĩrĩe nĩ ndatuĩkanagĩria hau na nduthi kĩu kĩwanja nĩ kĩrĩe nĩ ndathire gwĩka atĩ ndĩgakorwo ndaingĩra kũwene nĩ kĩrĩe nĩ ndĩronire ũguo ngĩthiĩ na ngĩcoka o maita maigana ũna kũu rĩguo tũkĩgweta nja watho rĩ nĩ gatũra keho ti gatũra atĩ ũreciria atĩ ũguo kau noko gakĩrĩte Mathare kau nĩma na andũ anja watho mageithĩke manyonaga ngĩhĩtũka ũguo makandora mũthuri ũyũ auma nja watho okaga haha nĩ mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega ũguo mũmenye mũrĩ arathime akorino hau nĩo akorino moka arĩa ndaugaga nĩ maheni ndirĩ ndaugaga atĩ morogia atĩrĩrĩ njuge ndũrĩ ngauga uga ndirĩ ona andũ menyihĩtie kai mũndũ ũkona arabu ĩtia arĩa mabangaga andũ arĩa agĩtama kĩrĩa kĩanyu akũnyita Bible igĩrĩre haha kakara ĩtagwo kakara ũgoka ikaigĩrĩra ngiri ciaku ha igakũnjũ ũguo rathimo mũtumia we ndũrĩ ndũrĩ kĩndũ gĩa Ngai njĩre Ngai ndũrĩ ndĩmwĩre marĩ hau nja watho nĩ ngũkũringĩra nginya cia mathaa ici nĩ gũkuonia ũrĩa mahenagia nĩ brother Kareithi nĩ thayũ yes na
aumire kuria gwitagwo Ngarariga. Ngarariga nĩ kũrĩa Nguruka na Njerũ bunda nĩ kũrĩ kũu ciĩtagwo ndigiri. Bunda nĩ bunda mũgathũkia ciĩtagwo ndigiri. Bunda nĩ kĩ? Bunda nĩ yo na Gĩthweri no Gĩkũyũ nĩ ndigiri. Ngarariga Nguruka na Njerũ niĩ kaingĩ tũcukagĩra kwa Rubathi na harĩa mbere na nĩyo Ngarariga Ngũrũ, no rĩu wacukĩra hau rĩ tiho mũciĩ nĩ ũgũikũrũka na hau he mũkũri no tũthĩnjagĩra. Rĩu ithuĩ tũngĩenda wĩtagwo atĩa? ũthĩnjaga andũ ndirandikana ũretagwo athĩnjaga andũ mbũri. Rĩu ithuĩ tũngĩenda kũinũka na nyama tũgeraga hau tondũ cithĩnjĩtwo angorwo tũtikũhota gũthiĩ kũgũra mbũri kũrĩa no nginya tũgere na hau na tũkĩrĩ ona andũ aitũ maikaraga hau Ngarariga Ngũrũ. We ndũkĩrĩ wa Njoro nja watho kũu nĩkuo nyumire kũu nĩkuo umire. Rĩu ciama icio iringagwo atĩrĩrĩ kwanja atumia nĩ mendete kũhenio mũno. Ndino macemirwo mbere na ndimenyaga nĩkĩ tigai kũhenio ũguo. Ndĩrakũra thaa ici tũngĩenda gũthiĩ harĩa taũni ĩrĩa tũthũkũme 20,000 tũgũthũ na reke ngĩkwĩre ũyũ angĩthiĩ ona tariti ĩno ĩkĩrĩte na irinya no mũndũ oi nona niĩ ingĩthiĩ harĩa njĩkĩre ka no tũkwamba tũige Bibilia hau gatagatĩ twanjie kuga mbũ tũkiugaga na tũkĩhumbĩre ĩni tũhumbĩre Bibilia ũguo nyanjie kũrwo gũgĩticũkaga ngiugaga ke muoyo ndathiĩ gũkuhĩrĩria ngora tondũ andũ nĩ maihũra njoke ngunũre njĩre andũ kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ kĩ muoyo nĩmegũkararania nani aca o gacakaca-inĩ icio ndĩmere itanamba kwambĩrĩria Ngai anjĩra kuma haha thĩinĩ wa atumia 5 he mũtumia ũrĩa agwo nĩ mũtwe no tarĩagwo nĩ mũtwe thĩinĩ no hage aca na nĩ tondũ nĩ aregete kũrutĩra Ngai indo ciake nĩ ang'athirie na ũmũthĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩte o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo aigĩrĩre haha aigĩrĩre handũ no na tondũ na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩte atarutĩte ndagetigĩrie ekũreka ndĩngĩkũratha atĩrĩrĩ nguonie kũratha nĩ mũtumia ũcio nĩekũingatwo nĩkũingatwo nĩ mũthuriwe mahathaga school fees ngũrĩkĩrie kũratha ndacũthĩrĩria mwena ũyũ nĩ ndĩrona andũ mendete Ngai na makamwĩhoka Ngai witũ nĩ mũnene ndaigua nderwo kuma haha nginya haha hena bamĩrĩ na cira wa mũgũnda no hagĩa andũ 5 mũndũ ũmwe ona hangĩaga cingĩa mũndũ tata we wĩna cira wa mũgũnda onokorwo tiwe mwenyewe nĩwanyita kũgurugwo matu-inĩ gũkũ kaĩ mũgũkĩhotha na andũ merwo marũmĩrĩre ũhoro wa watho. Ũhoro wa watho nĩ direct ewe hĩngĩciria yuka kũnjĩra ũguo ekĩrĩte kanjũ yarĩ na marangi anga 7 tondũ nĩ ambĩtie agatarĩria marangi macio andũ makamaka mũno agĩcoka akĩona nĩ gũkura mbura ya papo andũ mamenye nĩ Ngai ũkũmũtumia ndatheka mbura ya papo ĩngiura mbura ya papo we nĩ warauga nĩ bangi ndiakorwo andũ nĩ metĩkirie andũ metereire ũũ niĩ ndatheka nĩguo njũrĩrie mwanake kuhĩrĩria akĩhĩngĩca ũguo mbura ya papo ngĩcio nĩ kũnjĩra nguhĩrĩri kama angĩanjire kana agĩkire akĩnjũria Maina nũ ngima no uma na ũhoro njĩra ndiĩ ngĩmenyera kũ akĩaga kũndegera ĩno no wage akĩoka na ũhoro we ndũnjĩre nũ ithuĩ ũrerwo ndũnjĩre nũ nĩ ndĩrakwĩra Maina ũrĩkũ njũĩ tondũ nĩ ndecire o nyũmba nĩ ĩrĩ Maina ĩni ona ũngĩaga no ũkona mama wanyu wĩtagwo Maina kana mũrataguo kana ona mũndũ mwathomaga nake ona ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Maina ĩni rĩu nĩ ndamwĩrire we njĩra ona woka na ũhoro we njĩra nĩwe woka na ũhoro ũcio niĩ no anga ngĩrathaga ndũndathire andora akĩona gĩtama nĩ kĩaharaga na agĩcembia agĩthiĩ hangĩ nĩegũthiĩ mangĩona he mũndũ ũramũkũra narĩ ndũĩ thĩna nĩ atĩ niĩ ona ndirathiĩ nyumĩte hau ndũĩ wewe wa kũu nĩwe ũkire ĩni harĩ ũngĩ waugire Ngai aranjĩra atĩ nĩ ũturagwo nĩ ha nake ũcio akĩmwĩra aca ti haha nĩ nduragwo nĩ iru we nĩ ũrahenania
Haya andå angä ningä twathiä na Martin wa Janeti gũtirĩ maũndũ matathekagwo twendetwo nĩ mũhunjia ũngĩ tũitũkaine Kayole rĩu rĩ Kayole no ĩmwe githĩ gĩthomo gĩtigĩcikĩte o nĩ twarĩkia gũkĩgoca mũhunjia githĩ tĩingĩre akĩanjia kũrathakĩra mwanake Mungu ananielezea kwamba umepotelea kwa mapombe, umepotelea kwa mwilini nyuma fellowship. Mimi nimetoka huduma. Mimi nimemwamini Yesu Kristo. Kama ona kĩore arakare nĩ mwanake mũthuri. Tari mũndũ athi gũkwĩra ũguo eraga karithi. Ũcio kwa Samuel, don't be stupid. Nĩguo mũhunjia ũcio. Gathomo kaharaganĩra hau gathuri. Rĩrĩa tũgũkũrutĩte wa gũcokanĩrĩria andũ na kũgoca. Okay. Watuĩkira waburi. Rĩu ndakwanja kũiya andũ. Mwarĩ nake. Mũndũ okĩte gũkwĩra atĩ rĩu Mungu ananielezea kwamba wewe ni unavutaga bangi. Wewe ũngĩmwĩra atĩa? Na bangi nĩ ndindagucia. Kunĩka ũrĩa atarĩ ona. Gũthũkia mũno rĩ. Uko mũgũthiĩ na mũtumia waku igua nĩ ũnyua bangi anjie kũria. Konyua wĩhithĩte. Ona tiga ũguo ũmepotelea kwa umaraya. Ndathire kwa mũndũ mũgo. Na ndakwĩtwo na nĩ ndathi. Aita mbũgũ ĩ. Najũria atĩrĩrĩ, wendo ũtaikithio kĩrumi gĩa bangi. Ngĩmoka kaĩ ndĩragucia. Basi nĩ ũrĩ waigua kĩnunga. Rĩu atĩ rĩu cua rĩ. Tatarĩ mbũria banga. Ĩhĩni. Ndathikĩria ũndũ ndamũthimire twatindĩkania twandinganire ngĩona ora akĩũra agĩthiĩ nakũu. Nĩ kũingatwo ndaingatirwo. Anjirire kĩrĩa wĩra wake nĩ ũrarũa na kĩremba. Kũnyingata ndaingatirwo. Wona maũndũ marĩa mũndũ ũcio areka nginya mũndũ ũthire kuo nĩ mũndũ very stupid. Nĩ ta ũrĩa ũngĩnjĩra ngũtware. Na ngĩmenya no ngũthiĩ nyone. Rĩu rĩ nĩ tuoka na Ngai witũ nĩ mwega. Mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ harĩ twĩrire arata aitũ he maũndũ tũgũka kwarĩrĩria merĩ matatũ. Ũndũ ũcio we nĩwe watirihirie ũhoro ũcio. Kĩaria ũhoro wa gũtara thikũ na ũhoro wa ũrĩa atĩ kairĩtu nĩko kĩaraithi mũno gũciarwo. Wera twarĩria ũhoro ũcio? Ĩĩ. Ndoragĩrĩria ũtukũ ũcio ũhoro ũcio? Ti ũtukũ. Na Musa nĩ maragia na Ngai ũtukũ? Tũrabatara ũrĩrĩ. Musa. Tondũ harĩ ũrĩrĩ tũrabatara. Nĩgetha tũciare kairĩtu kana kahĩĩ. Theory kana practical? Ciothe tweterera ũtukũ wake. Ndĩrona ũhoro ũcio we waririe mũthenya. Waririe mũthenya ũkĩra andũ atĩ. Kũgweta. Na ona by the way ona karithi nĩ waumire na ũhoro ũcio. Agorwo ndiraririkana akiuga atĩrĩrĩ. Ndiuka nĩ karirikane we. Na nĩ ũhoro mwega actually. Ũhoro wambiria mũndũ wothe wanakoma na mũtumia wene nĩakomete na mũndũrũme nĩ coga na mũrũme wa mũtumia ũcio. Yes. Nĩ wanyita. Na twacũthĩrĩrie tũgĩkĩona macoga marĩa maihũrĩte bũrũri ũyũ. Na tũtibatiĩ kũhũthĩra ndawa. Gĩcigo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo. Na tũtibatiĩ kũhũthĩra ndawa. Ndawa ici cia na cindano cia family planning. Nĩguo. Kũrĩa andũ marĩaga indo nĩgetha magĩe na hinya wa mandacũ. Indo ndawa. Tondũ irio nĩ ũbatiĩ. Irio nĩ wĩmũgirie. Irio ndũrĩ mũgirie tondũ ndũngĩgĩthiĩ handũ hau wĩ mũhũtu. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Na makoma manga. Ndũngĩthiĩ ita. Wĩ ndatheri. Nĩ ndaiguĩte woiga atĩ ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũritũ gũkĩra gũthimu njengo. Ngakundire kaba wĩrwo kuwe thibiti. Mĩhuko ta 300. Kĩambatagia handũ igũrũ. Handũ igũrũ. Ũtware nĩ muru. Kuma Nairobi. Andũ kĩrumi Ngai ndarĩ itherũ tondũ wa atĩrĩrĩ. Nĩũĩ andũ magĩaga. Ũguo ona andũ maihũrĩte gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waciarwo na ruo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waciarwo na ruo. Na maihũrĩte ũguo nĩ ũkorwo baticiarwo na ruo.
yani korwo nĩ naruo na no mũrĩciaraga wathake na Ngai akorwo atiriri na ugakoraga angorwo nĩ mũtumia ararĩra Ngai amũhe mwana angorwo ndagĩaga na alafu tũkarĩhĩngĩcwo ena kũmenya ũhoro wa ruo rũu reke karũ experience hĩndĩ ĩyo na ũrĩa wanarugerera na rĩrĩ ona nĩ ũkũgerera ndaguaga atĩ ndigaciara niĩ ũrĩa ndĩraigua ndigaciara rĩngĩ no agĩaga nora tũgĩcoka tũgĩkungĩrio wara nĩ ngui ici tũheaga ũhoro nĩ tondũ kĩrumi atĩ nĩ kĩaninirwo nĩ Jesũ he mũndũ ũrahũrire thimũ aranja niĩ ndĩ wa Jesũ ndirĩ wa maũndũ macio mũrari mũndũ ũcio nĩ ngui no menye na nĩ mũhunjia arenda kũrũa gĩkinia maji anyita tareke ngũtarĩrie mwana witũ anjĩraga kĩrumi kĩrĩa kĩa mbere kĩarehirwo thĩ Jesũ aregire gũkĩnina nĩkĩ kĩrĩa gĩa kuga mũndũ mũndũrũme arĩrĩana cia thithino na mũtumia arĩciarana na ruo Jesũ aregire kũnina nĩkĩ he mũndũ ndaiguire igwa atĩrĩ Ruso kĩu gĩa kũrĩa thithino atĩ tĩri ũrĩa warĩ mũrume nĩ warathimirwo Jesũ ahoera Gethsemane na tha cikwĩ kĩndũ mũgũnda ona tigatĩ gwĩ kĩndũ rĩu ndũthiaga wĩra tigatĩ gwĩ kĩndũ no ũrĩme wage gũthigina wĩ mũgũnda icembe-inĩ atĩ ũraikia icembe na gũthũkia mũno rĩ rĩu kĩrumi gĩkinyĩte hatĩrĩrĩ ũrathigina na ũkararĩra tiga ũguo ticha ũkome nyũmba thikũ 2 kana 3 ona kwĩ mũndũ gũkwĩra ũthiĩ ũgethe wĩra rĩu rĩ korwo nĩ akĩninire rĩ tũngĩrĩaga o wega na atumia thaa ici ũguo twĩ nawe haha ũũ ũngĩcera kũndũ ta Pumwani nĩ ũkũigua mbu ya ciana iracia yani rĩu nĩ atumia makĩgĩa ciana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo mĩaka kĩndũ nĩ 3,000 ĩtũtige nĩ kwĩhũrĩra igũra 3,000 kana korwo nĩ mĩkinyu tondũ ithabu rĩronania ithabu rĩonanagia nĩ mĩkinyu ithabu rĩonania ta ngiri 2020 nĩguo yaingĩra bado 3,000 ici twĩna mĩaka 2 mĩaka ĩno 2 tũbatiĩ gũkorwo tũheanĩte ũhoro tũkĩingĩra ũthamaki-inĩ wa kweheria gĩkuũ tũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa ĩni andũ makanja ngui ici nganja bado gũkũrehe thĩna ti ũguo ũraria ũhoro wĩgiĩ watho wa Ngai na ndũraria watho ũyũ atĩ andũ mahũragwo ũraria watho ũyũ atĩ mũndũ agaikaraga akĩmenyaga no ndĩrĩa na nyue wambe wehererio biru ya maĩ tondũ ndĩbatiĩ gũkorwo ho tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorwo na kĩganda gĩa gũthondeka maĩ no Ngai tu maĩ nĩ ma free ũbatiĩ thaa ici atĩ ndũngĩthiĩ Nairobi River ũnyue maĩ tondũ ũkũharwo gatema ũkue hwaĩ-inĩ na kũringana na ũmbi wa Ngai ũbatiĩ rũĩ rũthĩ rũratherera ũgathiĩ ũgatahia maĩ ũguo kanyua uma na njoke gũkĩra gegakua rĩu Jesũ agatũmĩka ta megirĩrĩrio maigoya ticio Jesũ kai kawathire anyita tũtanaingĩra haha ũguo tondũ nĩ kaũndũ tũkũnyitithania tũraingĩra haha twambe tũrore rĩrĩ mũtaratara wa mũndũ kũhonoka mũtaratara wa mũndũ kũhonoka nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ Jesũ na watho irokanĩra kũ Jesũ na watho marokanĩra kũ tondũ rĩrĩ he mũndũ auga niĩ ndirĩ wa watho ndĩ wa Jesũ nĩkĩo mũthĩ ũyũ tũngĩona tũka no tũke twanjie kuga atĩ ndũbatiĩ kũnyua ndawa watho nĩ ũragiria ndawa ici atĩ gwĩbanga ũguo kĩ tondũ menye nĩ ũrathũkia mwĩrĩ waku nĩ kwĩroga nĩ ũreroga ngiuga ũguo mũndũ nĩ akuga tũtakĩrĩa watho ũcio atĩ tekinoronjĩ haicĩte Jesũ rĩ na agakauga atĩrĩrĩ atĩ we tuge mũndũ ũrĩrĩ tiga nĩ Jesũ tũndangĩona muoyo mau nĩ maheni Jesũ taragĩũka kũrehera injiri ĩyo ndũrĩrĩ injiri ya Jesũ nĩ ya ndũrĩrĩ na hakĩrĩ na mũndũ nĩ arĩa moĩ watho na mũndũ ũrĩa ũĩ watho ti ndũrĩrĩ na hena mũtumia ũroka na agakũra na Jesũ no na angĩka atĩa Jesũ akamwĩra ndingĩhe irio cia ciana magui ko mũndũ ũyũ tondũ watho-inĩ akonsider ngui tarĩu andũ arĩa Samaria rĩ matiarĩ mahunjĩrio no mũtumia Mũsamaria rĩ nĩkĩ agĩatũmire ahunjĩrio
tondu ni amenyete ni kuri watho ona akiunaga koguo nikio aroka gucaria cokio no mundu uria utari na watho ri cidoraririo ona Johana ataki maragirie rutigaji ona Johana ataki amuragia no mukinyeirio horo nginya kumaingata Harĩ wa marumire ciana cia nyoka cia nduira tondu ciana cia nduira ti kumaruma ametani na ithe wao nduira ni saitani ciana cia nyamu yathi ametanirie na ithe wao no ona Jesu no arameta uguo inyo muga muri Ibrahimu no mutiri yake kwirwo ati inyue kiria kingituma tu mutuike akeri no watho abai mwike ciiko iria iratwarana na kuonania ni mwiririte niguo aramera na kwirira ri tondu ni mahoithagia ihoya ritagwo ria tomba ri ati cokera thutha wakwa ri kwirira kuria Johana ahunjagia tigwa guthi kuga ni ndahera mehia mwathani njiguira anga Jesu ka ngoro-ini ti kou ni okoro ni uraiyaga utige kai mundu gwitwo Sakayo ri ekire atia ni araiyaga ndirakwira kamburi ndunginjira ati urari muici ni ureririre ucoke nguonage ukirima mugunda watunyire mundu kina ni wiririte na wiririte ati ni reririre na uriona mutumia wene na Musa ni amurire muruithie nikio ndirakua aca kuguo Musa ri ni mugibati mumurie kiuria Musa ni ahotete kuiguithia mundu uyu na ni gutwika ni kwari na ngarari kuria gwi baba wao wa baba fathaini ru ni kwari na ngarari kugikie mwana uriku to Musa ni ndaga kuika ati mutumia wa Musa etagwo Thibora baba wa Thibora ni mari na ngarari ati ambe kana akakambe kaigangwo ndikaenda makaruithie na ugikuyu gikonda gikorwo riu mai kaiga uguo riu Musa riu ni nyumirirwo aero nini ni Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu hindingi aumirirwo kwirwo tu uguo netikira ri ni akiamba riu Ngai magithie in practical Ngai wa Ibrahimu ni kuga atia ni kuga nda gutire kihi ndabati gukorwo na kihi kuga Ngai wa Ibrahimu mundu wothe tariu njugereke ruriri ruria rutaruaga ndubati kuga ati Ngai wa Ibrahimu tondu kwa bari ya Ibrahimu gutire hi ni yes wauga Ngai wa Ibrahimu Ngai ucio ti Ngai wanyu Thei mucarie na Dagoni na kuu yes mutungatire yes ona ri tutiarithie horo wa injiri aria mataruaga ni macarie Dagoni na kuu yes injiri yao yes injiri ya Ngai ni aria marua ucio mumbu wa thi na iguru yes ngirauga Ngai wa Ibrahimu nake Musa titanyita uri arerwo akeng'wang'uithia ati athi kuhonokia agwithirio thi akenja wikia thari na Ngai ari serious ni angiamuragire tiga ni Thibora athondeke yongi nguciria gikio gerishoni kia ruthirio na kindu ta second ithatu niguo iginya na agaikirio riu he kiurio kirigite kurio na ni turiuka haha twariririe uhoro wigie atiriri ni muruire uriku mwega ni wangwathika ni utari ndioi ndonire mukurino ngiraga uraria uhoro wa wa metado gwati nikirete atotame uyu ni uri hinya wona matebe ndewa wetha ade urajuria wa wetha ade ni uri hinya wona ande reka kunjuria atiriri ndakuria uyu mieri igana ukanjuria ati ndagucokia ku wajokia kundu kunene muno tikawajokia ni hinya wona mateni nyamu iyo riu ni yani no twarie ni kana ni batie gukorwo ho kana ni rukuri kumwega turanie yaumire ku na kana riu yani maundu macio kana ni ari ho kuma tene no by the way ri twario iro wa mari na ni wega twaragie maundu mangi na ni thengio ni uguo mukaga ni aho we tigano ucio no horo ungi tukimenya thiriri tumenye thiriri tumenye thiriri na irua thigeria na irua riri na irua abotige niguo tumenye ni ria kanitha kana ria unduire wa beti ya unduire ona boeherie maunduire mau haha na bothikiririe we na haha ndefuri ni haria kuri rumeta gwa kahiriga no amoi aria maruana thikunyanya aria maruaga na thikunyanya ni mari wehe ta muthuri murataguo uyu ndonete mukiina mundu gwitwo
Simon Ben acio na Timo Thuku. ĩni na nĩ marĩ nĩ atonya matu Thuku thuku no icio nyanya. ĩni akĩrĩ acio Na thiku nyanya no ikirike nyamũ ĩyo. ndũngĩkĩrĩka wa mbere na nĩ ũguo nĩtwacokia kĩũria nĩtũthiĩ o kahora nĩtũthiĩ oro kahora niĩ rĩu nĩ mũroka rĩu ikare wega rĩu tondũ mũgũtũma rĩu nĩ atia wega producer renga nyamũ ĩyo tondũ mathaa mathirire. Producer rauga ndagĩka ĩmwe no akorwo ndarĩ nayo nĩtũkũmwĩta atwĩre anake a thikũ ici matirĩ thikũ ici kwaringana yo waku ambothikirerie kwariga kwanyu nĩkũ baitho nĩ kũraringana kwanyu nĩkũ haya ũmenye Njoro nĩ kwarĩ nĩ kũrĩ Njoro nĩ kũrĩ etagwo Choge Choge nĩwe watemaga imwana hau nĩũranyita andũ aya rĩ wa mbere mwana ndangĩkĩrwo nyamũ ĩyo ona ĩrekĩrwo ha secondary mwathani aruire na thikũ 8 nĩekĩrirwo na tũrĩ tũmũtũkie ndiũĩ kana nĩtũrĩmenya kana nĩekĩrirwo yaumire kũ gĩkũyũ-inĩ yokĩire ha yagerire ha nĩtwarĩ nayo atĩrĩrĩ tũngĩcoka na thutha rĩ tũkĩrora ũhoro wa irua nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũingĩra mũrango wa kanitha wĩna kahĩ nyũmba tige mwĩnako ũgatigĩte mũciĩ wĩnako nyũmba ndiagĩrĩirwo nĩ gũtonya kanitha tũtarĩ nako wĩna kahĩ nyũmba gataruĩte wathiĩ kũ gakĩrĩtie yake tũrambĩrĩra tũkiuga Ngai tũrambĩrĩra Ngai wao first Ngai wa Ibrahimu arabu hau nĩ hingĩtie nĩgetha tũthiĩ Isaka na Jakubu atĩrĩrĩ athuri nĩ tũthiĩ kahora niĩ na inire ekaĩ nĩ atĩa he mũkũri no ndĩronire agathĩrĩrie nyamũ ũyũ mũno ũcio tigana nake na agathĩrĩrie mũno mwĩte niĩ ũcio okay no agĩũke tondũ tũtikĩrĩ ũthũ no rĩu harĩ ũndũ ndatukanĩrwo tũragũtukanũra ũhoro ũcio nĩ tũkarĩrĩria topic ya irua nĩ tũti tũracokia no nĩ tũke mũthenya ũngĩ bado tũcokie ũhoro wĩgiĩ gũtara thikũ umenya kwa sababu nĩguo tũkwambĩrĩria twambĩrĩrie he kĩrĩa kĩ mbere tũtingĩrigĩra he Jesũ tũtingĩrigĩra he Jesũ niĩ rĩu nĩ mũtũmire nĩ ndatukanĩrwo nĩkĩ wacũgania mabuku ona ndiramenya ngĩmacũgania rĩu ndatukanĩrwo atĩrĩrĩ na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ arĩa marakwĩra we wĩna itherũ rĩ mekwanji kuga matirĩ andũ mekwanjia kuga tũtirĩ nĩkĩo tũroiga ũguo niĩ ndĩ wa Njoro we hakuhĩ gũkorwo na inya ta gĩbĩri kandi iyo video kandi iyo video ũkambe gũtinia maũndũ mangĩ nĩ serious mũno maũndũ mangĩ nĩ serious mũno wagĩrire wagĩrire maũndũ mangĩ nĩ serious mũno brother Khalid tondũ ndĩ mũira wĩnayo ina njahĩrĩra ndakwĩra no ũkorwo nĩ inya ta gĩbĩri rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ciana ici citũ tũrarera rĩ mwana ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũrua ta ithe aca abatiĩ kũrua ũrĩa Ngai augĩte ĩni akĩrwo rĩrĩ nĩ nĩkĩ nĩ mwana aranyitwo nĩ kĩrumi kĩa mũtumia brother ya mũtumia nĩkĩ tondũ tũrabuata ũgĩkũyũ handũ tũbuate ũngai ngũria kĩũria rĩ ũngĩbuata ũngai gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtenyeria mori nĩ orĩra mori agetie Ngai mũndũ ũkwenda kũrĩhĩrwo mori nĩ Ngai mwana wake agathi na thikũ 8 kana amenya mwana ũcio akarua kuma hau ũguo mori ĩyo tondũ hena mũndũ athũrithia andĩko agetie Ngai he mũndũ athũrithia atĩrĩrĩ hĩndĩ ndanarua nĩ ũndũ wa ũndũire arua nĩ ũndũ wa watho wa Ngai he mũndũ athũrithia atĩrĩrĩ inyuĩ mwakĩruĩte na 8 wamenya nĩguo wĩragwo tũtigwo twauga atĩrĩrĩ mũkimũrũrĩrĩ tiguo twathoma rĩandĩko ona tiga ithuĩ ona tũkĩmenya ũhoro tũrarĩ aruo actually gĩũkĩkire atĩ nĩ gũkĩmera kĩngĩ gĩthiĩ ũgacoka rĩu Ibrahimu amenya ena mĩaka 90 acokire kana akĩrua andũ nĩkĩ meitherũ ũguo haya tiguo kũhĩkĩka nĩ mathaa tobigĩrwo tũtingĩtukania nayo hau nĩ kũhutia twahutia na nĩ twahinga nĩ rũhuo rwahĩtũka na nĩ rwahĩtũka mũtitigwo thayũ
na mwandike Thamaji hau ina muririkane uyu gusubscribe ni na gushare uyu ni aririre heana namba yaku ya thimu ambio heane ya guku 0723 023 684 iyo niyo namba ya nikio keigaga ni orire ni haha ni hau 0723 023 684 nani yako ni 0708 ehe 212 312 sakera ndegwa ni 0708 ehe 212 312 0705 0705 ni asoka 560 757 producer taito ya video ino please tafadhali yandikwo haria gwati asa wewe iyo he iria riu tugekira uguo ni gwati kana guikara uguo ngima mitaga atia kio kinguthira toa gwitu ndietagwo hururu utheri digiri metagwo gitigiri tiga gutheka waririkana ndigiri watiga ndigiri ni kuri ndari gwatiriri nyamure ciwe tatai twiriga kuga atiriri Ngai ni mwega atarero maroka kwaririria uhoro ucio meho thiini wa undu uriku tondu reke ungiuka kumiyaririria utari unginyithurire menayo no ukuraga urariria wamenyire atia ikuo ungihorwo bara wonirio no taruta murute tumurage riu ri ona no makoma makihia ni gukuhura tondu riu angikorwo irariririo nginya winayo ni ukuhota gu question na andu maigue no utari nikuga ni tondu utari ni wiru wina wa ni wiru wina guo we tigara uhoro ucio na gitu murathime muno na mwike maundu mega uhoro ucio ni tuguka guthii na mbere naguo hindi ingi na gutiri rutari gitumi kiaguo niguo na o mundu ni ari uri eteire na andu mamenye atiriri ukagera watho-ini niguo ngati ugathii na ti ugathii kwi Jesu wagera watho-ini Jesu agagwetha akire waumire andu niyo watigire aumire iguru ni akima iguru atigire na itena Jesu ndethagwo Jesu ni wethanaga ungimwetha ku ona mukimugora iguru atigire na itena ini agithi gwetha imwe urite Jesu ndethagwo ni ithe ni wethanaga we ndungiumana na kuu auma na matoro wihakanitie nduri watho-ini wira waku ni gwikaga maundu maria moru coke uthii ugethe mwathani ona tiga uguo ona turi gatutariria mundu agwaga niki agika giko kiria agwa niki we abotige we kugwa ona ti hau muno ati ukoraga uguikarite o uri ni waikara o niki kiga kiurwo ni hinya ukiriki undu fulani ura topikirie ci mbere ni njega aiga ni ta iria nyendete ndio menyekaire bukuria njiraga na tondu no waga ni riu urenda twarie no ni maundu maria mego riu turenda kwaria kiwatho umenye Musa matiaragia na Ngai ati magithekaga uguo amura mwire matige kiona nona taruguri atiriri na ndigari undu ungi ungirwo ndukahikie sister ya mutumia waku ya mutumia waku ye muoyo ni kuga atia mutumia angekua we mugirie ririe muoyo ni kuga mutumia waku angekua sister yaku no muhikie no rukige ko no gwitikirie giko no gwitikirie matiitikiritie kogo maundu mahitanitie ta thina iguru werekie ni uguo Ngai amurathime producer rega video tuthie na mbere behind the scene niturathie na mbere na tabarire iyo